Ndĩrenda kuga kwĩna ng'aragu ma. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Maĩ Mahiũ, Ngavana wa kauntĩ ya Naikuru Lee Kinyanjui nĩwe ũrutĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga gũkinyĩria mwaka ũkĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio kũgita nyũmba na mabati maya. Na kwa hivyo kama county we want to lead by example. Hatuwezi enda kuambia wengine watoe na sisi wenyewe hatujaweza kutoa. So we want to lead by example. Ataaramu makoretwo makĩendekithia arĩa othe magitĩte nyũmba ciao na mabati maya gũcenjia gũkĩrĩkana nĩ maracũngĩrĩria mũrimũ wa kansa. Tuko na I think 1.7 million ambaye tumetenga katika hospitali ili tuondoe hiyo mabati ya asbestos, si ndio? Na mnajua hii mabati ya asbestos inashukiwa kwamba inaleta magonjwa ya kansa. Ihinda-inĩ o rĩu Kinyanjui nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari kũhingũra gĩcukĩro kĩa mĩrigo mwena ũyũ akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a kaunti ya Naikuru. Mambo ya warehousing, mambo ya industrial science na mambo kama hayo, ili tukianzisha hizi factories, wakisema wanataka madereva 20 tunasema tuko nao kutoka hapa. Wakisema wanataka wale wanajua mambo ya industrial chemistry na mambo kama hayo, tuko nao wote. Wakisema wanataka warehousing managers, tuko nao hapa. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa thirikari ĩtanyĩte kũgacĩrithia nĩ taũni ya Maĩ Mahiũ kuona nĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ wonjoria thĩinĩ wa kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.